Kuringana na ruhonge rwa kimabũrũri rwa gutetera ihoto cia andu aria morite kuma mabũrũri mao ihinda-ini ria miaka 8 raia magana 9 a Ethiopia ni makuite makigeria kurira mabũrũri-ini mangi. Ihinda-ini ria miaka 4 andu 121 kuma bũrũri wa Ethiopia nio makuite. Riboti-ini ya ica ikuhi mĩĩrĩ 27 ya raia wa bũrũri uyu ironekanire bũrũri-ini wa Zambia. Mieri iri mihituku mĩĩrĩ 30 ya raia a Ethiopia yathikũririo irima-ini bũrũri-ini wa Malawi, na miaka iri mihituku mĩĩrĩ 64 ya raia a bũrũri uyu nionekanire container-ini bũrũri-ini wa Mozambique. Mamwe ma mathina maria ruhonge rwa IMO rugite aria marathama kuma mabũrũri mao matũnganaga namo ni kuhingirwo mugaru na wendi wao, kuhurwo, kuhuthirwo uru, kunyamario undu umwe na gukua. Ihinda-ini ria miaka 8 andu 9,000 nio mandikithitio gukua kuma gitaru kia Africa. Namba iria ruhonge rwa IOM rugite iri thi muno na ndiracora mbica ya ikuũ iria ikoragwo kuo o mwaka. Handu-ini ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.